Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũno makĩria mũthikĩrĩria, ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na mũthenya ũmũthĩ ngwenda tũthome ũhoro wĩgiĩ bata wa antenatal care, kana kiriniki iria mũtumia andĩkagĩrwo cia mbere mahinda marĩa ambĩrĩria gũkorwo akĩoha nda, nĩgetha tũteithĩke. Ngorete mũtumia taniĩ na nĩ ndagĩtarĩ, na nĩgetha agũteithie oro nawe, etagwo Dr. Ikonya Mbaire, na akoragwo harĩa ũguo mwena wa Plainsview Hospital, mwena wa Ruiru. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante sana. Nĩ wega mũno, wa mbũi, nĩ ũndũ wa gũka. Na nĩguo. Ũhoro wa mũtumia arĩkia kuoha nda, nĩ harĩ bata wa antenatal care. Antenatal care nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũrorwo kinya akinya ihinda rĩa kũheo mwana. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wa bata mũno, na tũroigire tugaga mũtumia oke kiriniki as soon arĩkia kũmenya nĩ oha nda. O hĩndĩ wamenya. Ĩ, arĩkia kũmenya nĩ oha nda, oke thibitarĩ nĩgetha mwambanĩrĩrie na ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ care, nĩgetha mũico mũtheri tũgakorwo na good mother, a healthy mother and a healthy baby. Koguo woka kiriniki-inĩ rita rĩa mbere, nĩ tũgwĩkagĩra test cia kũrora kana kwĩna thĩna o wothe. Nĩ ũrĩonagwo kũringana na ũrĩa kiriniki wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩũka kinya mahinda makinyanĩre. Ũngĩhota gũka the first 12 weeks, wonwo after 12 weeks, wonwo within the 12 weeks. After that uke thutha wa 8 weeks at 20 weeks, kuma 20 weeks uke 26 weeks, from 26 weeks to at 30 weeks, then 34, 36, 38 and 40. Tuexpectaga mutumia o wothe angĩkorwo ndarĩ na mathĩna o mothe agĩe mwana between that 40 weeks, less 2 weeks or more than 2 weeks, yes. Na rĩu ĩ, mũtumia nĩ oka, nĩ nyonaga rĩmwe mũgĩtũtheca cindano ya tetanus. Oka antenatal, nĩ maũndũ marĩkũ mũbuatagĩrĩra ma mbere, kana nĩ maũndũ marĩkũ mwĩkĩragĩra kipaumbele? Ĩ, oka rita rĩa mbere rĩ, nĩ twendaga kwamba kuoya history yake, tukenda kũmenya ongorwo nĩ ahetwo ciana ingĩ rĩ, ahetwo ciana atĩa, kana kwĩna mathĩna akorirwe namo thĩinĩ wa maũndũ nda icio ingĩ ahetwo hau kabere, nĩgetha na ithuĩ tũkorwo twĩ ready kana tũkorwo twĩharĩirie kũmũteithia ũndũ ũcio ndũgecokere. Koguo history ĩkoragwo ĩ ya bata mũno. History, tũrenda kũmenya ena ciana, nĩ arĩa, angorwo nĩ agĩte ciana rĩ, agĩte atĩa, nĩ arĩa oima nda, ongorwo nĩ aimĩte nda rĩ, yoimire na mĩeri ĩigana. Koguo history ĩkoragwo ĩ ya bata mũno, na ũkenda kũmenya atĩrĩrĩ, kana he mĩrimũ ĩngĩ akoretwo nayo. Kũrĩ andũ makoragwo na blood pressure, kũrĩ andũ makoragwo na diabetes. Koguo maũndũ macio mothe no nginya ũmamenye kana you capture them rita rĩa mbere kuona mũtumia ũcio, nĩgetha ũmenye mũkũwoka mũkũwoka, how are you going to walk together. Ĩĩ. Okay, na hihi ta rĩngĩ cindano ya tetanus ĩkoragwo na bata ũrĩkũ harĩ hĩndĩ ya antenatal care? Cindano ya tetanus rĩ, tũmĩheanaga antenatal care nĩ ũndũ wa mũtumia, but mũno mũno nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa ũgũciarwo, tondũ mwana ũcio no aciarwo, aciarĩrwo rĩngĩ handũ atarĩ hatarĩ sterile. Rĩngĩ no ũgĩre mwana barabara-inĩ na atuĩke contaminated na tetanus. Koguo rĩ, ĩyo nĩ ĩhotaga kũgitĩra mwana kũgĩa tetanus. Na still mwana ũcio aciarwo rĩ, tetanus ĩyo nĩ kũmũteithia for up to the first 6 weeks, nĩ gũkorwo ĩkĩmũteithia. Ĩĩ. Okay, koguo na mũcokagĩra tetanus heanagwo maita maigana mũtumia angĩka tuĩka nĩ akinyia mĩeri 9? Tũheanaga maita merĩ ĩna difference ya 4 weeks. Koguo aheana 16 weeks, no mĩcokere 20 weeks, yes. Okay, haya, tũcoke ningĩ tũrore atĩrĩrĩ, haha harĩ antenatal care ũrenda mũtumia ikare atĩa? Tondũ nĩ tũkĩrorire kana harĩ sounds kana harĩ ultrasounds tũreka, harĩ mbica tũrahũra. E, rĩu mwambĩrĩria rũgendo rwa antenatal care rĩ, nĩ mũrĩthiaga mũkĩhũraga mbica kuona welfare ya mwana, ũkahota kũmenya kana mwana nĩ arakũra wega, especially the early stages, the early stages, the first 12 weeks. Nĩ wega mũtumia akorwo ahũrĩtwo mbica ĩkoneka ena mwana mwega na mwana ũcio nĩ athiĩ na mbere na gũkũra. Koguo ũngĩka the first 12 weeks, nĩ ũgũcoka ũgĩcokere maybe a 16 weeks, then kuma hau 20 weeks. Koguo gũkũringana na needs ca mũtumia, no nĩ wega mũno the first time wona mũtumia ũcio, nĩ wega kũhũra mbica, then ũkĩbuatĩrĩre na mbica iria ikũbatarana at 20 weeks. Nĩ tũhũraga mbica ya gũ confirm mwana ũrĩa wĩ nda ya mũtumia ndarĩ na wathe ona ũmwe. Ĩĩ. Okay, ngatho Dr. Ikonya. Nĩ atĩ ũngĩenda gũtara mũtumia wĩ hau na ndarathiĩ kiriniki na nĩ aramenya nĩ ohete nda? Ingĩtara mũtumia ũcio nĩ harĩ na bata wa gũthiĩ kiriniki nĩgetha ũrorwo na ũkonfirmĩrwo kana maũndũ mothe nĩ magĩrĩire. Ĩĩ. Okay, thengio mũthikĩrĩria, nĩ waigua hau. Na Dr. Jane, itanagũtiga rĩ, athuri nĩ megũbatara mũgũrũarĩ atumia kiriniki kana mũtumia arekwo athiĩ ika, kana athuri mamũkuĩre kĩbeti na mamũikarie kiriniki? Nĩ gũkoragwo na bata mũno mũthuri or the spouse agĩũka na mũtumia wake nĩgetha onao ma walk the journey together. Ĩĩ. Okay, ngatho cia mwanya. Ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũrora mwana hĩndĩ ĩrĩa atarĩ araciarwo no kĩrathimo. Ũcio nĩ Dr. Jane Konya kuma Plainsview Hospital harĩa ũguo mwena wa Ruiru, na tũgũtirihĩra hau amu tatiga ndakora. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.